George Paweru tune mamu wao nĩ maithori ma gĩkeno gatagatĩ ga aciari thutha wa kuona ciana ciao iria irarĩ ciĩgĩgĩ nĩ ũndũ wa ũnyui na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia ithondeketwo na ikahota kwĩrũgamia rĩngĩ. Gũkũ nĩ itũra rĩa Kahũgũ-inĩ rĩrĩa ngumo yarĩo ĩkoretwo ĩgĩtambata mwaki wa gĩthaka hamwe na wa mũguthũko kũrĩ ũnyui na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia wĩhĩrĩirie ũtũmĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩra igeca gũtherema gwa bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Icera-inĩ ritũ gũkũ tũgaitĩka kwaranĩria na nyanake iria igarũrĩire ikinya thutha wa gũkundio ũrũrũ wa njohi na ndawa na gũthũkĩrio mĩtũrĩre, aya othe makĩoneka kwĩrĩra ikeno cia ihinda inini. George Kung'ũ atiganire na mũtumia wake na ciana igĩrĩ thutha wa kũnyamario nĩ njohi, ndigano ĩrĩa yahanĩkire thutha wa gũte wĩra mwega mwena wa Karen, Nairobi, akĩerĩra atĩ thabarĩ yake yambĩrĩirie na gũcama mũratina na thutha wa kwambia kũhũthĩra bangi na ndawa ingĩ mũtũrĩre wake ũgĩthinĩkana. Hũthĩra indo ici ndaimire wega-inĩ wa kanitha tarĩa ĩthũkĩirie mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ harĩ igĩrĩ nĩ ndarĩ na bamĩrĩ ndĩna ciana igĩrĩ, twagĩte ciana igĩrĩ na mwendo wakwa etagwo Margaret Mũkuhĩ. Indo icio ciothe gũtirĩ ũndũ ciranyonagia tiga okũnjĩrĩra hena mwĩhoko wa rũciũ, no mwĩhoko ũcio ũkoragwo ũtarĩ ho. Kũringana na Mũthikabu Gĩcũrĩ, nĩ thabarĩ ĩkoretwo na moritũ kĩhĩri kuona anake aya makoretwo makĩrigitwo kwa mĩeri ĩrĩ rĩu, ũrigitani ũrĩa nĩ wa goro makĩria kumana na mũhũthĩrĩre wao wa ndawa, irio cia kũrĩa ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ marĩa makoragwo magĩbatara. Na ũndũ ũcio nĩ tondũ ndambĩrĩirie gũtungata ndĩ mũnini nĩ ũtũraga ũhatĩrĩirie mũno, na nĩ ndwetereirie atĩ ingĩkagĩa na kanya na mweke mwega wa kũhota gũkinyĩra andũ arĩa marahũthĩra ndawa kana bangi, no hote kũmateithia maime thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũcio nĩgetha mĩtũrĩre ĩcenjie. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na anyiti itemi arĩa mehotha mbara-inĩ ya kũng'ethanĩra na njohi. Grace Rio ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ wondi-inĩ ya Ng'enda agĩcakaya nĩ wongerereku wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa mwena ũyũ, akĩhinyĩrĩria bata wa arĩa merutĩra kũnyitwo guoko nĩguo matunda ma mbara ĩno moneke. Wa DP Gachagua nĩ araugaga nginya mwena wa Central andũ aingĩ nĩ manjĩtie nginya gũciarana, bamĩrĩ nĩ cianjĩtie gũtherema, no nĩ ingĩhoya mathiĩ macinani manjie kũwaka na andũ arĩa me kũrĩa thĩ mũno. Arĩa magarũrĩire mĩgendere yao merĩirwo kothi cia moko na mawĩra. Mũthikabu Gĩcũrĩ ũrĩa ũtongoragia kanitha wa Oasis of Favour akĩhoya andũ a wendi mwega gũteithia nĩguo gũtigĩrĩra anake aya nĩ merũgamia rĩngĩ na magĩa na mĩciĩ. Nĩ kũmathondekera kũndũ kwĩna workshop nĩgetha mahote kũruta wĩra wa moko mao, nĩgetha mateithĩke, nĩgetha magĩe na meciria ma kũgĩa na families, nĩgetha magĩcoka mĩciĩ-inĩ kũrĩa aciari ao magacoka marĩ anake mena kĩĩrĩgĩrĩro. Kuma itũra-inĩ rĩa Kahũgũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.